Karede, our Bishop Edwin Duo, and our Bishop wa kanitha wito wa Church of Restoration Raini, our preacher Omothe, Bishop Gatua, na the entire clergy, atongoria itu, atongoretio ni our Mama County, Mheshimiwa wa Muratha, our Mheshimiwa Triza, Mheshimiwa wa kuria Thika Town, nimwetaga MP for Kiatutu, Mheshimiwa Alice Ng'ang'a, hamwe na my brother Kawatiko, our MCAs, atongoretio ni the area MCA, Foxa, na all the other MCAs, akina KK, pia akina Mwaura, akina Esther, and all the other MCAs, na akristiano wenzangu. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Bishop nĩ ũkũnjĩtĩkĩria rũgamia Kawatiko. Kawatiko ta rũgama. Roka haha. Taruhai Kawatiko ũrĩa kahana. Rĩrĩa rĩrĩa tũkĩte gũkũ gwetha kura cia by-election. Ta imagine ni Kawatiko rĩiganĩrwo nĩ thuti ta ĩno. Atĩ nĩ Kawatiko ũrahũra broken ya igoti na gaki. Na ikamũiganĩra wega. Tũhũrĩre Ngai ũrutamaga. Kararĩ koratũrũgama haha maita maigana. Mheshimiwa Kawatiko nĩ mũrata wakwa mũno, koguo mũngĩona rĩmwe tũkĩmatania. This is my brother. In fact, ni nyuma thabarĩ. Na rĩrĩa ndakinya airport tũkĩte direct. Na rĩrĩa ndakinya ndahũrĩra my mother. Anjũria ũmũthĩ mũrathiĩ kũ? Ndamwĩra aca ndathiĩ Kĩamba gwa Kawatiko. Anjĩra na wakinya ũkageithio mũno. No kĩrĩte ndakahoire mũno na nĩndĩkahoyagĩra mũno no karĩgĩcera. Ũguo nĩ ũrĩgĩcera mũciĩ mũnene. Ũguo ũtige ũguo gwĩthekithia no nginya ũcera mũciĩ. So Bishop kũrĩa mũngĩ tũtikoragwo atĩ twĩ very serious. Koguo mũtwohere mũngĩona tũgĩtheka ũguo ta andũ mataramenya nĩ atĩa. Ikaraga ũguo mwena wa Mũratha akĩaria haha. Na nĩngwĩharĩirie kũringithia kĩgoco. Ogonia Kawatiko ti ũguo matwonaga. No ndona ndahota gũcinda kwaya. Na ti wega njinde kwaya ya kanitha wa Bishop mũrata wakwa. Kũrĩa ona Anglikani tũinaga mũno. Na tũrĩ andũ ona ithuĩ magocaga. Koguo Kawatiko nĩ gũbatara gũceracere kanitha nyingĩ iria cia Anglikani nĩguo menye. Ona wa Mũratha nĩ aringithagia kĩgoco. Nake wa Mũratha aheo microphone. Rĩu kwĩ hĩndĩ aragia nĩ mwaririkana hau kabere. Twamwĩtaga magongona-inĩ akaria. Ũmũthĩ waria tũkũrĩhwo. Tondũ wa Mũratha anyitaga microphone andũ makanjia gũtheka. Na ũmũthĩ onaguo no gweka. So we love you very much, our Mama County. You are always very good in delivering the message. Makwa nĩ manini. Wa mbere, nĩ ndona gũtirĩ handũ hangĩ tũngĩthire hegega kũrĩ gũkũ ũmũthĩ. Na Bishop niĩ ngoragwo njũĩ maica makwa. Every minute nĩ Ngai ũndairetaga maica maitũ ithuothe. Na ngwĩciria nĩkĩo muonaga ona twaragia tũtarĩ na guoya. Tondũ niĩ gũkũ thĩ ndĩtigĩrĩte Ngai ũrĩa watũrehire kuo. Na ndauga ũguo nĩkĩ? Rĩrĩa Mheshimiwa Kawatiko aranjĩrire tũroka Kĩamba, ona itamũrĩtie ũrĩa Ngai arehaga rĩciria meciria-inĩ ma mũndũ, kanitha ũyũ ũrokire hakiri-inĩ ciakwa. Na rĩrĩa tũgũkaga nĩ tũkũrĩte njĩra. Mheshimiwa Kawatiko no ũkorwo nĩ muonire akĩoya thimũ, tũkũmũragia nĩ ha, mwe guoko nĩguo tuone mwĩha. Na
tuona njĩra no nguonaga twĩna arĩa tuma nao magienderera no nguonaga tũtirĩ tũrakinya na tuona nĩ tũkũrĩte na rĩrĩa ndoka haha ndoria Kawanjikũ kaĩ tũroka kanitha ũrĩa ona ndinamwĩra ũrĩkũ rĩtwa anjĩra nĩguo ũcio na amenya nĩ mana ti itherũ nĩ Ngai watũrehete. Na Bishop rĩrĩa ũkũhunjagia wauga nĩ tũgũthoma parking no niĩ nyuma na ũguũrĩrio ngũrani. Ũguũrĩrio wakwa ngũrani uma nĩ tũrarĩ tũthomere gũkũ parking, nĩ tũrarĩ mĩaka ĩyo yothe kana mĩeri tũthomeire parking, tũrarĩ tũthomere parking. Nĩkĩ ũngĩoririe Mheshimiwa Kawanjikũ rĩrĩa arĩ youth wa kanitha ta ũyũ, ũngĩoririe Ndĩndĩ Nyoro rĩrĩa arĩ youth wa kanitha wa kũrĩa gwitũ rĩrĩa twainaga rĩmwe ona twabangaga kũina ikinya tũbangĩte ndembiũ ũkariganĩrwo ũkaina yeni. No ngwendaga kuga ũngĩatwĩrire hĩndĩ ĩyo mũndũ nĩagetwo kanitha mũgeni wa gĩtĩo nĩakĩonire ta wathiĩ mũno. Nĩatĩa ndĩrenda kuga tũrarĩ tũthomere parking nĩguo mũndũ anũti handũ hake harĩa arũkaga akaiga kĩmotoka gĩake agĩthiĩ kanitha. Na nĩ wega mũndũ wake watagie kwĩra Bishop tene niĩ yakwa ndĩrona kaiganagĩra haha na harĩa haki tondũ angĩkorwo kwĩ mũndũ wĩ nganja atĩ indo ciothe tũkoragwo nacio nĩ Ngai ũtũheaga no akĩũrie orie Kawanjikũ na mũmenye nĩ mana ti itherũ. Ona ciana ici cikũinganaga haha ikĩinĩra Ngai aciari ao marĩ gũkũ acio makanyitaga maikrofoni ũguo tũnyitĩte agakũhũragĩra thimũ wĩ mũciari agĩũka Krismasi